Komishoni ya IEBC igitanya kwandĩkithia aikia kura milioni 4,500 riu nĩ kiumia kimwe kumehingũra ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa wĩyandĩkithia ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkahingwo mweri-inĩ wa ĩrĩ tũrorete. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Wafula Chebukati ona gũkĩrĩ ũũ oigĩte ihinda rĩu rĩtikongererwo amu komishoni ĩno ndĩrĩ na mahinda mangĩ ma gũtabania wĩyandĩkithia ũcio na kuma hau ĩkambĩrĩria gĩbarũa gĩa gũthũrima register ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie ĩkĩeheragia arĩa makuĩte. So kulingana na hiyo timelines, tukifunga mwezi wa pili tarehe 6 hatuna nafasi nyingine ya kuandikisha watu. Itakuwa sasa ni kufanya audit of the register, ku clean up register, alafu tuna certify ile register. Alafu wakati sasa tutarudi hapa tena ni kuangalia ile register ile inaitwa verification. So time inaendelea, hatuna wakati mwingine ya kuregister watu. Ayuthi ni maroneka kwĩgucia mĩhang'o-inĩ ya kwĩyandĩkithia arĩa Chebukati oigĩte nĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ihinda rĩrĩ kuongererwo akĩmathingata meyumĩrie nĩguo magatuithania cira wa ũtongoria ũrĩa marenda gwakinya nĩ gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa 8. The numbers we have noticed are very low. Most of our clerks are just idle except the universities and colleges. My appeal is to the youth of Vihiga and the rest of the country. Please turn out. This is your last chance to register so that you can participate in the upcoming elections scheduled for the 9th of August this year. Atongoria matiganĩte hĩndĩ ya kambĩni ciao makiuga mũingĩ ũkamathura nĩ maiguĩkĩte makĩhinyĩrĩria mũingĩ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo wendi wao ũkahinga gwakinya nĩ gũthurana. Registered voters as a percentage of the total population wetu ilikuwa 28% wakati wa Mount Kenya. Kiambu wale Uhuru wanatoka ilikuwa 64%. Na hapa Siaya, je, mko na kura zenyu? Mumeregister? Mimi langu ni kuambia kule siri yetu, hata vile ilikuwa huko kwingine, siri yetu ni kuchukua kura. Kama uko 18 years and above, go and register as a voter. Arĩa mbeũ njĩthĩ kũmera atĩrĩrĩ matigakue ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩkorwo mekĩtwo nĩ mũndũ, mamenye Kenya ĩno nĩ yao na rũciũ rwitũ, rũciũ rwao nĩ ruo rwĩna bata mũno. Koguo no nginya makorwo me raini ya mbere guthura atongoria arĩa magĩrĩire nĩgetha mabange rũciũ rwao. Gavana wa kaunti ya Garissa Likorane oigĩte ndarĩ ona ũnyihu wa namba ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie kaunti-inĩ ĩno ta ihinda-inĩ rĩrĩ, akiuga harĩ mũingĩ wothe wa bũrũri Garissa no gĩcunjĩ gĩa 19 kĩyandĩkithĩtie na gũkĩrĩ ũũ akambĩka kambĩni ya gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia. So register as voters. On average, only 19.7% of our population are registered as voters. In other counties, like let's say Kirinyaga, 60% of the people are registered as voters. Andũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri nao nĩ mahetwo mweke wa kwĩyandĩkithia kuma mũthenya wa ira nginyagia tarĩki 6 mweri ũkĩte. Nginyagia mweri wa 11 mwaka mũthiru no andũ milioni 1.5 meyandĩkithĩtie na gĩthurano-inĩ gĩkĩ IEBC ĩratanya kwandĩkithia aikia a kura milioni 6. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.